We want to encourage manufacturers to produce at night. That is the thinking behind the tariff application, and that's why in the proposal. Nĩ mĩario ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power Joyfrey Muli akĩhinyĩrĩria onjoria kũruta wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ngarama ya thitima ĩrĩ thĩ. Muli oigĩte bũrũri ũkoragwo ũgĩthondeka mwaki wa thitima wa mũigana wa megawatt 3,322 gĩcunjĩ kĩnene kĩa mwaki ũyũ gĩkĩaga kũhũthĩka ũtukũ na kwendekithia makiria ya onjoria 400,000 gũkorwo makĩruta wĩra ũtukũ. Ongereire mathaa-inĩ ma muthenya mwaki wa thitima ũrĩa ũkoragwo ũgĩtharanwo nĩ ya Kenya nĩ megawatt 2,149 na gũtiga mĩtambo ya ũgwati-inĩ wa gũtebeba mũgarũ na ũtukũ na wikendi rĩrĩa no megawatt 1,000 cikoragwo cikĩhũthĩka. Na nĩguo kambuni ĩno ĩhote kwendia mwaki ũyũ wa thitima wa ũtukũ mendekithĩtie onjoria nini arĩa mahũthĩraga unit makiria ya 30 ũtukũ marehage ciringi 10.5 harĩ unit mũgarũ na muthenya rĩrĩa unit ĩmwe nĩ ciringi 14 na marihi mangĩ ma njoherera. Ũrĩa tũrarĩhaga tũkaheo unit rĩngĩ 6 kana ũkaheo rĩngĩ 7 ĩtinĩtie goka 3 na kĩndũ nĩ kuona ĩtinanĩtio na gatagatĩ ĩngĩtuĩka nĩ ongererwo makiria ya ũguo tũkũhinyĩrĩka mũno. No sekta-inĩ ya ũthaka Susan Mbũrũ nĩ ekĩrĩire nganja Riendekithia rĩrĩ. Twetagĩrĩra customer aitũ mũthenya, tutithondekaga customer aitũ ũtukũ. Kuguo rĩrĩa ũkũnjĩra atĩ ndutage wĩra wa kĩnyuthi ũtukũ rĩ, nĩ kũnjĩra njeterere mũkora. Oigĩte gwĩ bata kambuni ĩno ĩgũithie marĩhi ma thitima mũthenya rĩrĩa wĩra wao ũnyitĩte thing'a. Niĩ ndũmĩraga kĩndũ unit 100. Na rĩu ngĩtũmĩra unit 100 nĩ kuga atĩrĩrĩ mũico wa mweri nĩ ũrarĩha kuma 3,000. Kuguo kũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkuongererwo kũrĩha mbirũ makiria moguo rĩ, no makorirwo nĩ gũtũnina maratũnina. Onjoria a biacara nao matitigĩtwo na thutha kũrĩa makaĩte nĩ Riendekithia rĩrĩ George Kariuki akĩruta uge ũyũ. Maũndũ macio mothe nĩ mega mũno kũigua atĩ ũtukũ nĩ wega tũhũthĩre thitima. But unfortunately tũtingĩhota tondũ one tũrutagĩra kũndũ gũtarĩ enclosed. There is no security. Kambuni ya Kenya Power yendekithĩtie biacara arĩa mahũthĩraga unit 30 gũthiĩ na igũrũ marehage ciringi 10.5 kũrĩ unit ĩmwe no mũthenya marĩrĩhaga ciringi 21 kũrĩ unit. Customers ndũngĩmona mũthenya. Ndũngĩmona mũthenya mahinda mau motukũ. Kaingĩ makoragwo mekuo mũthenya. Koguo nĩ haritũ. Na iganda nini arĩa mahũthĩraga thitima ya mũigana wa unit 1,000 nginyagia unit 15,000 ũtukũ marĩrĩhaga ciringi 19 kũrĩ unit mũthenya no ũtukũ marĩrĩhaga ciringi 10.5 ũndũ ũrĩa ũronekana kwaga kũmagucĩrĩria. Kaingĩ tũhũthagĩra kuma unit 400 na tũtarĩ na wĩra mũingĩ na tũgakĩria na icio nĩ mbeca nyingĩ mũno kũringana na kĩrĩa tuonaga. Maũndũ macio moka tũgũtwara ũndũ ũcio kũrĩ customer aitũ na nĩ kuona rĩu mũndũ ũrenda kũ-develop ndehota kũ-develop tondũ wa biacara ingĩ cihutĩtio na njĩra nene nĩ cia mĩkawa na Kenya gĩkĩro gĩa thĩ makĩũria thirikari ĩcirie kerĩ harĩ marĩhi ma thitima. Tarĩu nĩ ndatigire kũruga chips nĩ ũndũ wa thitima ĩno gũkorwo igũrũ tondũ na marĩhi marĩa mbeca iria ciho nenemetwo bado nĩ gũcirĩha tondũ bado uchumi witũ ũrĩa othe mawĩra methe biũ. Mateta maya meyumĩrĩtie rĩrĩ rũhonge rwa gũthũrima ũruti wĩra wa sekta ya mahinya IPRA mambĩkĩte cikaro cia kũngania maoni ma Kenya ĩkĩambĩrĩria na kaunti ya Nakuru. Nĩ rĩciria rĩega no nĩ hekũritũha hanini. Ũcio nĩguo uge wa ahũri biacara anini harĩ Riendekithia rĩa kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power rĩao kũruta wĩra ũtukũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Mũchatha kaunti ya Kiambu njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.